Atongoria aingĩ maranjĩra marĩ kũu no tũkĩrĩ na erĩ marĩ gũkũ nĩ megũtwĩra mareciria ũhoro wa ndereti ĩrĩa ĩgakorwo ĩgĩthiĩ na mbere na kũu atĩa nona kĩrĩa kĩrathiaga na mbere kũrĩa Mount Kenya bunge na maũndũ marĩa mangĩ mothe ma bũrũri. Njĩtagwo Francis Gachuri na karibu sana. He kanda tũterĩgaine nayo ĩtagwo Ndegwa Njirũ, tũmuonao kũrĩa na magavana na ma impeachment, na no mwaka agĩtũikia kĩndũ tondũ nĩ ithuĩ twamũrehire hau ũguo nĩ agĩtuĩka guru wa impeachment. Karibu sana. Thank you, thank you very much, Gachuri, na mheshimiwa ndamugeithia. Karibu. Na athikiria arĩa twenda mũno ma TV ĩno itũ ya Inoro. Reke njuge tũtĩrĩganĩte no niĩ ngoragwo mwena ũrĩa ũngĩ tondũ ndĩbotaga kuma thĩinĩ wa screen, especially mahinda marĩa kwĩna kĩrĩrĩmbĩ, tondũ kĩrĩmbĩ nĩ gĩatuĩkire very informative. Karibu. Na gĩa kũ-inform andũ aitũ. Nĩ wega mũno njugaga gũtirĩ mũndũ wĩiganagia tietherwo atĩ inyuĩ nĩ mũnyitĩte itemi thĩinĩ wa gũ promote na kũnginyia gwa kaũndũ kamwe kanini hotete gwĩka. No, It's atĩrĩrĩ, not my own effort, tiga nĩ effort ya andũ aingĩ collective, you people included. No atĩrĩrĩ, Ndegwa, na kĩũria kĩu nĩ ngwĩrĩtwo nĩ andũ aigana na ngũria, ndereti ĩno ya kũingata magavana rĩ, nĩ ĩrarehe thĩna mũno. Nĩ ĩrarehe thĩna. Mũndũ aranjũria no rĩu gavana wa Wajir, tondũ deputy araiga nĩwe, Ah, governor very araiga simple nĩwe, question. Council of Governors maraiga nĩ ũyũ, arĩa angĩ maraiga ti ũyũ. Governor wa Wajir nĩ mũndũ egwĩtwo His Excellency Ambassador Muhammad Ahmed Mohamud. Nĩkĩ? Tondũ process ĩrĩa yambĩrĩirie kũndũ gwĩtagwo Wajir County yambĩrĩirie in violation of a court order. Wajir County ĩkĩaga kuigua atĩ kwĩna court order ya kũrũgamia impeachment ĩyo, magĩka impeachment na makĩreta maũndũ acio Nairobi. Tũgĩthiĩ igoti-inĩ o rĩngĩ na igoti rĩkĩigua case itũ rĩkĩrũgamia kĩndũ gĩgwĩtwo Senate gwĩka impeachment, na rĩrĩa twarũgamirie Senate na makĩthiĩ na mbere na gwĩka impeachment, the next day tũkĩthiĩ igoti-inĩ rĩngĩ tukĩoya orders cia kũrigĩrĩria mũndũ ndagatuĩke sworn in, na tukĩrigĩrĩria tukĩoya orders cia kũrũgamia implementation ya decision ya mũndũ egwĩtwo sorry, Senate. Governor. Nĩ kwenda kuga atĩa? Decision ya Senate ĩrĩa yatuĩkire nĩ yarũgamua, gũtiarĩ na kĩndũ gĩa kũrutithia wĩra atĩ nĩgetha gũtuĩka nĩ kwagĩa na mũndũ ũngĩ ũrarĩtithua. Na nĩkĩo ũrona kwĩna confusion ĩno, na nĩ ũrona Council of Governor nĩ marapronounce wega mũno, marauga omoi mũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wa wabici at the moment nĩ mũndũ ũrĩa ũgitĩrĩtwo nĩ court orders. Council iraiga kwĩna Council of Governors na andũ a Wajir maraiga kwĩna governor wa Nairobi na governor wa No, mashinani. no, the fact of the matter nĩ atĩrĩrĩ, kwĩna governor ũrĩa ũthurĩtwo nĩ andũ makuma Wajir na kwĩna governor wa Adan Kainan. Rĩu rĩ, icio tũregeria kũhinyia mũthenya ũmwe tũranie ndereti ĩno ya kũingata magavana through impeachment yagĩrĩirwo nĩ gũtwarithio na njĩra ĩrĩkũ. Ĩyo nĩ discussion tũrĩkorwo nayo mũthenya ũmwe. Mheshimiwa Rigathĩ Gachagua, rĩu thera 001, he andũ mangunyĩra atĩ nĩ makuonire gwitũ banana, na ndinamenya nĩkĩ ũgwĩkaga. Nyuma banana na nĩ banana no ta mũciĩ wakwa wa kerĩ. Nĩkuo ndagĩtũraga ndĩ mwanake mũnini na ciana ciakwa ciaciarĩirwo banana. Ũguo ndĩ banana ngĩrĩ mũciĩ. Karibu. Twĩ kũu twĩna gĩthurano na tũkĩrĩ na candidate witũ ĩtagwo Kawanjikũ na kĩama kĩa Wheelbarrow kĩrĩa gĩtagwo UDA, na tũkĩrĩ o kũu tũkĩhoya kura. No Gacũrĩ, ngũcokeria ngatho nĩ gũkĩnjĩta tondũ ndiĩrĩgĩte. Karibu. Na mũno andũ a Mathĩra arĩa maheire wĩra matũmaga njũke gũkũ, tondũ tige nĩ kura ciao, ndingĩgĩũkaga gũkũ tondũ ndũngĩhota gũkĩnjĩta njũke ndĩ mũndũ wa kawaida. Njĩre andũ a Mathĩra tũrĩ o kuo na tũgacokeria Ngai ngatho tondũ kĩgũki kĩrathiĩ gĩgĩikũrũkaga na wona kwagĩra nĩ tũgũcoka wĩra-inĩ, no wĩra no ũrakĩrutwo. Ndĩmere atĩ ndĩ na gĩkeno ngĩmera barabara ya kuma Njambu gũthiĩ Kagoci ĩrĩa ĩkoretwo ĩ thũku mũno mĩaka mĩingĩ, rĩu contractor nĩ arokire na bara ĩyo nĩ ĩgũthondekwo, tũcoke tũmĩrute Gatei nginya Ndumanu nginya Gatondo. Njoke njĩre andũ a harĩa kuma kwa Wamiri nginya Gathehu nginya Kairi-inĩ barabara yao ya maramu nĩ ĩthiĩte wega, na nĩ nderwo anake mena kĩndũ mĩciĩ ndĩranunga gĩtũngũrũ. Mena kanyamũ. Mena kanyamũ. He mũirĩtu witũ ũkoragwo kũrĩa rurumuka rũcinĩ wĩtagwo Helen, augaga bara ya kwao Gatondo ĩkoragwo ĩ njũru take. He mũthenya ũngĩ ndĩramuonire na kavideo ũguo ndaigua wagweta Gatondo. Kuma tũramĩongereire rĩu tũgĩthondeka Njambu Kagoci rĩ, tũrongerera ga section ga kilomita 5.5 kuma Gatei nginya Ndumanu nginya Gatondo nĩgetha tũnyitithanie ĩrĩa ĩngĩ. Wenda kwĩra andũ a kũrĩa gwitũ Mathaithi na Gĩthima na Ũnjirũ na Icuga na kwa General China na Itiati na Kĩhuro, mbeca ciao ciĩ tayarĩ, barabara ciao nĩ ikwambĩrĩria, anake na ahikia anini a kana kamwe twĩrĩ maheo wĩra, na ndĩrera contractor makarĩhwo mũthenya o mũthenya, matikaigĩrwo mbeca ta cia mũhĩndĩ marĩhagwo njuma makoya mbeca. Nĩ ngwenda kwĩra andũ aitũ atĩ macukuru nĩ marathiĩ na mbere ma rũgũrũ, macukuru ma Kĩrĩmũkũyũ, ma kũrĩa Konyũ, na mabundi mothe ma Mathĩra me wĩra, andũ a moko me wĩra. Rĩu kũu kwĩna mbeca gacũrĩ. Very good. Milioni cigana nĩ irathiũrũrũka No kũu. no no ngĩũria mheshimiwa Gachagua atĩrĩrĩ, tondũ ũmũthĩ auma Kĩamba gwĩka campaign ya UDA, wĩra ũcio arauga nĩ ũrarutwo kũu thukuru irakwa mabarabara maraka ĩ, nĩ kĩama kĩa Jubilee kĩraka kana kĩa UDA kĩraka? Wa mbere ona itara mwanake ũyũ wanjĩta nake no mwanake mũrata wakwa na ithe nĩ mũrata wakwa na nĩ ngũkwĩrĩte wanjĩta nake. Nĩ mwanake mwega mũno. Tũthondeke debate ndĩkage mũhai. Aca, tũgũthiĩ kahora. No, no, ngĩagĩte kĩũria kĩu. Botige nĩ gũcokia. Twarie kahora, mũndũ akarekwo arie akarĩkia. Na ũguo nĩguo tũgwĩka. Na ũguo no ngwĩkĩte. Takũrũganĩrĩra tondũ Inoro nĩ rĩhetwo gĩtĩo mũno na eroreri akĩrĩrĩmbĩ andũ makĩria ya milioni 5 rĩ, no ũgatũmahe gĩtĩo tũgacira kahora na ihoto. Gũtirĩ mbeca cia thirikari irahũthĩrwo gwakwa, nĩ mbeca cia mũingĩ iria mũndũ arutaga igoti, eh? Waruta igoti ũkanengera thirikari ĩkarutithia wĩ Thirikari ĩkarutithia wĩra. Gũtwĩra atĩ kwĩ mbeca cia atĩ nĩ thirikari atĩ ndingeke campaign ũrĩa wĩra nĩ ũrarutwo rĩ, kũu nĩ kũhĩtia. Mbeca ici nĩ niĩ ndutaga igoti nayo ũkaruta, tũgathiĩ kũrĩa bunge tũgacihĩtũkia. Gũtirĩ mbeca cia mũndũ, ti ciakwa, ti cia president, ti cia minister, no kũrũgamĩrĩra marũgamĩrĩire andũ a Mathĩra. Nĩ marutaga igoti, Na nĩ magĩrĩirwo nĩ kũrutĩrwo wĩra mũno mũno nĩ thirikari ĩno ya Jubilee. No nĩkĩ maumĩrire kumĩra thuraku thuraku makĩrutirwo wĩra nĩ kĩhoto kĩao na ti favor. By the way, gũtirĩ favor ya hau gacũrĩ. Nĩ right. Nĩ right. Is a right na nĩguo andũ aingĩ matamenyaga kwĩyugi. Ta rĩu kũu Mtumba campaign rĩ, kũrĩa andũ marathiũka kũu kwa Jubilee, ĩhĩ mwathura mũndũ wa UDA mũtikũrutĩrwo wĩra. Give us a break. Mbia nĩ cia mũingĩ na nĩ cia andũ a Kenya na gũtirĩ mbeca cia mũndũ. Thirikari nĩ kũrũgamĩrĩra ĩrũgamagĩrĩra mbeca handũ handũ arĩa mamĩhete we Haya. wĩra. Atirĩrĩ, ndegwa, tondũ ndaigua ũria kĩũria kĩu. Ĩĩ. Hihi nĩ wonaga ta hena ũhinga fulani ambunge arĩa manyitaga UDA mbaru, macagũrĩtwo na Jubilee, magĩ criticize thirikari ĩrĩa ya kĩama kĩrĩa macagũrirwo nayo? Mũno mũno mũno, ũbinga mũnene mũno mũno mũno. Na mheshimiwa, nĩ ngũgeria kũiga mĩtaratara ya debate. As long as yo nawe nĩ gũkĩmiga no nĩ ndaigua nginya no aigua mheshimiwa Obinga ũrĩa nau arauga atĩ mbeca nĩ cia mũingĩ. Mbeca atĩ mũingĩ nĩ ũrutaga goti. Yes, nĩ tũrutaga, no tũkanengeria thirikari ĩkathiĩ ĩkamanage. Thirikari nĩ kũthurwo ĩthuragwa, gũtĩ thirikari ya mũingĩ ĩkoragwo ĩthondeketwe ĩtaikĩrĩtio kura. 2017 twathire tũgĩkiria thirikari ya Jubilee, tũkĩmava responsibility ya kũmanage resources citũ. Nĩkĩo ũraigua thirikari ya Jubilee nĩ ĩraka kũu kwa mheshimiwa Rigathĩ Rigathĩ. Mathĩra. No mheshimiwa Rigathĩ rĩ, na andũ arĩa mongĩ manyitaga kĩama kĩa DA, arĩa mangĩ mareganire na kĩama kĩa Jubilee, ndĩciragia, I don't think they are politicians enough. Ĩ atĩ nĩ andũ makinyarĩte magatuĩka atĩ nĩ ateti wega. Mũteti ũrĩa mwega biũ araigua atĩ nĩ akinya kahinda ga kũregana na thirikari ĩrĩa athurirwo nayo, ekaga kaũndũ honorable nĩgetha akĩmenyeke nĩwe mwega, akathiĩ akaresign kuma thirikari-inĩ ĩyo. Nĩ ũkũririkana mũndũ ũyũ matindaga makĩbũra wĩtagwa Raila Odinga, rĩrĩa magire kũiguana na kĩama kĩa kĩarĩ gĩa Ford Kenya, athire akĩresign, akĩingĩra na akĩresign kĩama kĩu na akĩingĩra thĩinĩ wa kĩama kĩngĩ na akĩthiĩ kũndũ gwĩtagwa Lang'ata na agĩthurwa. That is what real men do. No andũ arĩa makoragwo na ũbinga mũingĩ mara nĩ marathi magacokeria thirikari ngatho, matha nĩ marauga thirikari ĩtikoragwo na mbeca ciao, nĩ cia mũingĩ. Let them tell us mũrenda atĩa. Okay. Atirĩrĩ, mheshimiwa Rigathĩ, kwĩna by elections tũronire kũrĩa Juja, kũrĩa Rũriĩ, nĩ tuonete kũrĩa London, Kabuchai na kũrĩa kũngĩ guothe, kĩama kĩa UDA gĩkarũgamia candidates marabingana na kĩama kĩa Jubilee, na ambunge arĩa mararũĩra candidate wa UDA nĩ ambunge macagũrĩtwo na Jubilee. Ũngĩthoma watho wa ciama rĩ, ndugaga ndũngĩkorwo wĩ wa ciama igĩrĩ kahinda kamwe. Hihi mũtingĩona ta mũngĩkorwo mũgĩthitwo atĩ ai inyuĩ mũra support kĩama kĩngĩ atarĩ kĩrĩa mwacagũrirwo nakĩo? Tũtingĩthitwo gacũrĩ. Ndeto icio twabundithirio Jubilee-inĩ. One, kĩama kĩa UDA nĩ rĩtwa kĩracenjirio gĩtagwo PDR na nĩ kĩrĩ coalition agreement na Jubilee. Nĩ ciama cia nyina ũmwe, in fact nĩ cia ithe ũmwe, nĩ cia a nyina tofauti, no nĩ cia ithe ũmwe. Koguo tũrutithanagia wĩra tũrĩ sister parties. Namba igĩrĩ rĩ, gũtirĩ hatuo no wambire woere wa igũrũ na kamanda tũrĩa twarĩ kũrĩa kĩbĩra rĩ, nĩ wamonire magĩkĩra ODM campaign, andũ amonire. Imran. Imran, na gũtirĩ mũndũ wamoririe. President witũ we mwene nĩwe tuonetie na example kũrĩa Mombatha rĩ, etire mũndũ wa Jubilee makĩhũrwo mbica, tũkĩmenya ho Ona rĩu gũtirĩ thĩna, bũrũri ũyũ twerirwo nĩ ũmwe. Ta rĩu rĩ, andũ a kũrĩa Gĩthumo matiathurire Jubilee. President akuĩte indo akamatwarĩra. Eh? Na nĩkĩo ngũmwĩraga atĩ nĩ maratwarĩrwo nĩkĩ? Tondũ mbeca nĩ cia Nĩ cia mũingĩ. Andũ acio matiathurire president, matiathurire Jubilee, no nĩ mararutirwo wĩra. Koguo rĩ, aya marenda gũtwĩra atĩrĩ, ithuĩ tondũ nĩ tũrauga haha ti hega rĩ, tũtiagĩrĩirwo nĩ kũrutĩrwo wĩra. No Raila na andũ ake rĩ, na matiathurire Uhuru na matiathurire thirikari ĩno rĩ, acio makĩrutĩrwo wĩra rĩ, gũtirĩ mahĩtia. Tũrauga atĩrĩrĩ, Gacũrĩ, twatigia mĩeri 13 tũthiĩ gĩthurano, nĩ hĩndĩ andũ marebanga. Gũtirĩ wandana wa mũgongo. Angĩkorwo me Gĩthumo nĩ marakĩirwo, arĩa mahũrĩirwo maracarĩrio handũ ha gũthiĩ rĩ, aya aitũ a nyũmba itũ rĩ, arĩa manyitire thirikari ĩno mbaru rĩ, arĩa maumĩrire kumĩra kumĩra mbura kuthura ku rĩ, matũraga bara, gũtirĩ handũ matwarirwo. Gacũrĩ. Nĩ mahĩ nĩ mahĩtia. Rĩu hau nĩho twĩragwo atĩrĩrĩ, nĩ aya atĩ tũtikarie. Gacũrĩ. Rĩu rĩ, ũmenye atĩrĩ, Gacũrĩ, niĩ ndĩ mũndũ mũthure. Wakiri ũyũ no akire tondũ gũtirĩ mũndũ mũthurĩte na gũtirĩ mũndũ ũngĩmũria kĩũria. Aca, no ndũkĩrĩ ndĩro Thikĩrĩria, Kenya. Andũ a Karatina mangĩhũrĩrwo njage kwaria rĩ, no nginya thiĩ njokie kĩũria kwĩ mũndũ na ũnyandĩke. Ũnyandĩkĩte, no rĩu we na maũndũ moru angiuga nĩ mega rĩ, hihi tige nanga mũtumia ake ũngĩmwĩra nĩ ahĩtia rĩ, hatirĩ mũndũ ũngĩ. No niĩ ũmenye ndĩ mũndũ wa kwandĩkwo, niĩ ndĩ ndungata ya andũ a Mathĩra. Haya, atiriri. I'm also a stakeholder na shareholder thĩinĩ wa bũrũri Na wa nikio Kenya. ndakũria, ngũria kĩũria gĩkĩ ta stakeholder na, na kerĩ ta wakiri. He watho wĩtagwo Political Parties Act. Nyonaga ũkiuga atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo wĩ wa kĩama A, woneke ta ũranyita mĩtaratara ya kĩama B, nĩ wagĩrĩirwo nĩ kuoerwo ikinya na no ũingatwo. Nĩ ugĩte. Nĩkĩ gĩtũmaga atongoria marege kũingatĩka rĩrĩa ma support kĩama kĩngĩ? Ndĩreciria atĩrĩrĩ, o mũthenya na o mũthenya na ikereka rĩa rũhĩa nĩ gũkinya tũtakinyĩte. Ũngĩenda kũmenya atĩ nĩ mambĩrĩtie kũinga, ũtathiĩ ũrie mũndũ egwĩtwo mũndũ egwĩtwo Mheshimiwa Mwaũra, ararĩ senator wa gũthikio ta mũrikano mũthĩ, no aingĩre thĩinĩ wa Senate. Ndauga atĩrĩrĩ, impunity ĩno ĩna Mheshimiwa Gachagua makiugaga atĩ tũreka ũna no nũng'ania nĩ ekire ona, we are catching up with that impunity very soon. Nĩkĩ? Tondũ demokrasia ndĩngĩthondekwo, gũtirĩ demokrasia ĩngĩthondekwo thĩinĩ wa bũrũri ĩtathondekeretwe na gũtĩa watho. Na ndũngiuga nĩ nguna watho tondũ ng'ania nĩ araunire watho, atĩ ng'ania nĩ arekire ona ĩ na no ndingĩka ona tondũ nĩ arekire. Turenda gũthondeka bũrũri ũthondeketwo na principles cia demokrasia. Ũndũ ũmwe nĩ gũtĩa political parties, tondũ bũrũri ũtathondeketwo thĩinĩ wa mũcingi wa political parties njega, tũrĩ tũru na thĩna ta ũrĩa KANU matũtũragia nao. Na ũririkane wega, Mheshimiwa Gachagua nĩ arĩ thĩinĩ wa thirikari icio ya KANU NDO. Thĩna ũrĩa matũtũragia nau nĩu marenda gũtũcokia thĩinĩ wa thĩna ũcio wa 1990s in the single multi-party, single party. Kũu nĩ kuma tũroretie na kwaga gũtĩa watho. Gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire ma DO during the time ya kina Gachagua na ma DV na ma PC manyarire andũ aitũ acu, Gachagua araria ũhoro wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa kwaga gũtĩa watho. Ndaigua akĩaria ũhoro wa andũ ma ma rwa ma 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 ma, ma Kariobangi na kũrĩa kũngĩ, ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, andũ arĩa marĩ kũrĩa Rwairĩ mengatirwo nĩ kuiya maiyĩte mũgũnda wa thirikari kũrĩa kĩnyago kĩa gĩko gĩa Nairobi kĩagĩrĩirwo gũkorwo gĩkĩthiĩ. Na ndĩrakwĩra mũndũ ũrĩa ũtuĩkaga nĩ mũici nũ tu. Gachagua araria ũhoro wa andũ, Mheshimiwa Gachagua araria ũhoro wa andũ maraingatirwo kũrĩa reri makĩte reri-inĩ, tondũ reri nĩ ĩrendaga gwakwo ĩkinye kũndũ gwĩtagwo na Nyuki. Nanyuki. No ndarakwĩra atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ aitũ macinĩirwe kĩamba kanitha, ũmũthĩ matũraga nja, matirĩ matiaragia. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, Mheshimiwa Gachagua, matirĩ mathiĩ nginya gwaka kanitha ĩcu ya kĩamba. Acio matiarĩ andũ aitũ during the time of Moi, na Mheshimiwa Gachagua arĩ thirikari-inĩ ya Moi. Nĩ andũ aigana aitũ maingatirwe Molo, nĩ aingĩ nĩ maingatirwe Bandi Forest, nĩ andũ aigana maingatirwe na kũrĩa Rift Valley? Mheshimiwa Gachagua, acio ti andũ aitũ mo. Aya manyu mũrenda gũ sensationalize nĩgetha mũtuĩke atĩ nĩ mũramenia thirikari, nĩmo matuĩka anyu gũkĩra arĩa mangĩ. Kaĩ kwĩ wandana wa mũgongo, mheshimiwa? Rĩu rĩ, reke Kanyamba njokie kĩu, Gacũrĩ. Okay. Andũ aitũ arĩa maingatirwo Moro na kũrĩa kũngĩ nĩ maingatirwo. Tũkoretwo na thirikari ya Mũgĩkũyũ mĩaka 10 na mĩaka 19. Angĩkorwo andũ acio maticokete thirikari ĩrĩa ya Mũgĩkũyũ rĩ, nũ wagĩrĩirwo nĩ kũũrio kĩũria? Angĩkorwo biũ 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 kũrĩ andũ maingatirwo na matirĩ macoka mĩgũnda yao rĩ, thirikari ĩno nĩ ya Mũgĩkũyũ na ndacokete, andũ acio matirĩ macoka rĩ, tũngiuga thirikari ĩyo ĩkoretwo ĩgĩka atĩa? Niĩ ndĩraria ũhoro wa arĩa maraingatirwo thirikari ĩrĩa ya Mũgĩkũyũ, acio nĩo maratũtura. Arĩa maraingatirwo thirikari ĩrĩa ya Mũgĩkũyũ maraingatwo hĩndĩ ya kĩng'ũki, maraingatwo hĩndĩ ya COVID, andũ acio rĩ, nĩo maratũma tũigue tũturĩtwo na tũtingĩaga kwaria. Na twaria rĩ, tũkerwo nĩ tũreka mahĩtia. No wĩgacũrĩ indo cia andũ aitũ iracinirwo Nyamakĩma. Nĩ Matiang'i. Indo cia andũ aitũ magĩrĩte Rũraya, makagĩra China, makagĩra Turkey, igoka Mombatha ikarorwo ikerwo nĩ njega. Thirikari ĩkoya igoti, andũ magekĩra ngari, makarehe nduka ciao Nyamakĩma, makanjia kwendia. Thigari igoka mũthenya ũmwe mũngũrũrio, ikongania indo icio ciothe, ikerwo nĩ counterfeit, igathiĩ ikahũrwo kĩbiriti, igacinwo indo cia Mũgĩkũyũ. Twaria ndeto icio rĩ, gũtuĩka nĩ tũraria ũru. Andũ acio Gachuri matũraga marĩraga. Na njugaga atĩrĩrĩ, rĩrĩa president witũ mũgathe Uhuru wa Kenyatta ahotanire, andũ a Nyamakĩma mahingire barabara. Korwo no ũririkane, magĩakia mwaki barabara, magĩthĩnja mbũri, makĩruga nyama barabara, magĩkaranga makĩrĩaga nĩ gĩkeno kĩrĩa marĩ nakĩo. Ũmũthĩ ũngĩthiĩ Nyamakĩma, ũthiĩ Taveta Road, ũthiĩ Kĩrĩnyaga Road, ũthiĩ Gĩkomba, no maithori, no maithori. Ndeto icio tũtikaga kwaria. Wakiri ũyũ no age kwaria tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩmũria araga kwaria nĩkĩ. Niĩ kũrĩ andũ maumire Nyamakĩma magĩcoka gĩcagi maikaraga Karatina harĩa Ragati. Atumia marĩ indo ciao, marĩ atumia marĩ mamirioni ma mbeca, indo ciao ciacinirwo magĩcoka gĩcagi makĩrĩraga. Ciana ciao nĩ ndĩciheaga basarĩ, na andũ acio ndathiĩ hĩndĩ ciothe ndamona rĩ, ona niĩ mwene ngarigwo nĩ maithori. Ena problem twĩ nayo. Ndĩrenda twambe tũthiĩ break kidogo wakiri. Ũmũthĩ twĩna Karo wa nyina wa Besi na kanyamũ gaka ndareka gakahurũke, aiga nĩ mburĩki nĩ mburĩki. Reke twambe twĩkĩrie hanini tũcoke tũcoke.